Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa Mohoro Gitau. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Na rũhonge rwa kũramata ũkinyanĩria bũrũri-inĩ kana rũhonge rwa kũramata ũkinyanĩria bũrũri-inĩ Communication Authority of Kenya no rũthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ mũkana ũrĩa marutĩire nyũmba cia mohoro igũrũ rĩgiĩ kũmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Mũingĩ kaunti-inĩ ya Embu ugĩte gũkũ nĩ kuna kĩhoto kĩa mũingĩ kũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere ya ũmemerekio ũyũ no ũteithĩrĩrie mũndũ kũmenya kũrĩa angĩthema rĩrĩa mĩrũrũngano teno ĩratabanio. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũgũtũhe ũhoro ũyũ nĩ Dennis Fundi, mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu ũrĩa ũraranĩria na mũingĩ wa kaunti ĩyo ũkĩheana maoni mao, angĩkorwo nĩ ũranjigua Fundi. Kuma ruvonge rwa mumerekero kinyanire go kuvururire rwa twikaro kurekereria marwa ya kurigiriria nyumba cia mohoro kuvesana maundu monthe megie mirurungano irathirithio na mbere ni mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro Raila Odinga mithenya iri mivituku. Mawoni matiganite na marathi na mbere na kuma kwi akenya no muthe kavinda ligakaniri tauni ya Embu nigu kuigwa mugambo wa ekari ya tauni ino kana ka county ya Embu iguru rigie marwa ironekana rwege maragwa nitakwa irageria kunyivia mavinya maandikia mohoro kuruta wira mata kuingirwa na njira wacio na kavinda ligakangorengeraniria na mundu umwe tomberite na marito maku na ringi urosatia maromo maratukire makurengana kwenye mohoro makiandikithia maundu monthe mamirungo matigatuike makuvirwa thino marindi na mativire. Thank you muno kwa marito makwa mbitagwa Reverend Philip Nyaga Kariuki na mbunjagi na kanitha wa Revelation guku Embu mwena wa Muthatari na turacokeria Ngai ngatho no ndugu korete kwona thana gutoto guthi na mbere na riu borore wa maro eno iranenganirwe no ndu wa kunyithia oboro wa kumemerekia maundu maria marathi na mbere ma mirurungano ya mwena wa uregani maria maratongoru ni Raila Odinga. Maundu mau ni turauga no wega at least andiki mohoro matikaimwe right ciao kana omo wao wa gutukinyiria maundu maria mabati gukora magitukinyiria ni tondu tue maita maria mengi twe wananchi kawaida tumenyaga maundu maria marathi na mbere kuvitukira andiki mohoro na riu mwandiki wa mohoro agakugirwa atukinyirie maundu maria marathi na mbere no atukora tuyakanyiririe watiga tu no kugori kwena undu uria ungicugiriria ngui kana ungituma kuthuke maundu mabati kugirirwa lakini tutigacokue kavinda kare gatene ta kavinda kare ga President Moi gwakoretwo ati station cia igiri ni ciarutaga wira na ciaragia maundu maria thirikari tue kwenda ni turenda tu gukorwo kwena democracy na nigetha mwananchi wothe wa Kenya akegua ae mugitire na akegua akirewa uria Kenya yake rathi wa muthenya na nigetha anatu tumenye turavoera bururi wetu atia na tumenye itemi wa rira mundu angitema bari ari thini wa bururi oboro gutethia bururi na kuvira bururi na mbere. Okay, ni wega muno kurengeranithia na mwikari wengi muthenya wa Jumatatu mirungano yakika ruvonge rwa ukinyariro raugire uria nyumba cia mohoro cia rutire wira wao nitakwa cia viragithie na mbere kana cia cungagiria ngui na ringi patukano gatagati ka mwingi nura kwa tambaru ikinyaria yo ria kurigiriria andikia mohoro gwika kumemerekia no kinyario mundu mari mareke kathina mirungano yo mbetagwa Jeremia Kinyua ni muroroi wa ivoto cia umundu media houses kana nyumba cia mohoro ni ciikaga wega muno gutukinyiria mohoro no riu baba twakinya mirurungano eno baronekane barete thina tondu na ni matwikire wega matonia aria marurungana mweno oregani no uyu wingi no ndu wa kumakania tonire andu mai na mathiga na ngunia enge magwatite ngoma ngonene muno na undu ucio ndutukenetie twita ekari ya Embu na ekari ya bururi wa Kenya tondu ria andu mambie gwikania mathiga kuraga nyumba ciene na kuvivia ngari icio te peaceful demonstration kuko ningenda kuga ona media houses na mwe murorie wega mone maundu mara muratukinyiria kwa mara insight ano kana kwa marongerera andu maruru mambi wikia nyomba ciene mathiga kana ni kururungana in a peaceful manner kuko ningenda kuga tane mutongorie na muroiri wa ivoto ciandu ava ivoto ciandu ni iraunwa tondu ria waningira ngari yakwa mvitukite barabarari ndurarungana peacefully mirungano ringi tuonaga ndagitari na aruti a wira ikoragwo peaceful andu makorwo na mapango makionania kiria marenda kuko ningenda kuga bururi wetu baria wakinya riu nurenda wocerwo makinya ma iguru ya bau nundu tuthiete riu ira twetaga nake kana andu magera nengero undu tai mwega kuko ningenda kuga nyomba cietu cia mohoro ituve ovoro na uma nema na nigetha tubate kuroria maundu maria maivo
na makivoto watukiraga mwena uringo mung'ethaniro kwina njira iria cigitwe cia mundu kuraramika akwa ni demonstrate ne peacefully na wero ndo waikie thiga wakora no waikie thiga ruciru ndukandamana wega muno ni mithenya thatu kana muthenya wa Jumatatu ni ringi maandamano kana mirurungano ya mwena wa mug'ethaniro igakurikithia na mbere na Raila Odinga no randikithia mirurungano ino ni akutigirira ngarama ya muturire thini wa Kenya ni atuike ya gwikurukana kuna ri uguo aya ne marauga na nyomba cia Mohoro ikimemerekege ni wega ikoro iruta wira wao na njira itagucungiria ngwe guko ingi makiuga ni wega nyomba cia Mohoro ikererwe iruta wira gute kwingirwo na njira wa cionthe ni gukorwa democracy ya Kenya ni tukite ya gukura kuma county ya Embu Sokia Mwaro kuve studio. Igatho muno Dennis Fundi na ruhonge rwa uthuthuria wa mirimo na dawa Kemri ni rwiraniire kana ni rwaniriire njanjo njeru ya kuhurana na mirimo kana murimo wa TB kuri andu agima na ciana murimo uria ucungagiriria gicunje gia 3% kia ikuo ciothe goko bururi-ini. Njanjo ici ngiri kana igire kuringana na ataramu a science kuma Kemri iri na uhoti wa kunyihia ihinda riria ria homa murimo wa TB kuma mieri 6 nginyagia mieri 4. Our target for tuberculosis is to make treatment much easier for the patients who have it. Currently, the treatment of tuberculosis is 6 months, and previously it was about 18 months. Through research from this center, we have managed to bring the treatment to about 6 months. And we continue to search for more short treatment regimens for tuberculosis, either drug-sensitive tuberculosis or drug-resistant TB tuberculosis. Our target is to make the patient more comfortable in being compliant or adherent to treatment so that we get cure for TB. We've just been selected for a phase 3 vaccine study that's going to be vaccinating adolescents and adults. And the idea of this vaccine is to prevent people who are latently infected with TB from progressing from latent infection to active TB disease. We also have an inbuilt technology where we record coughs. We call it the cough sense technology, and we try to develop an artificial algorithm for determining whether you can distinguish a TB cough and a pneumonia cough. And I think these are groundbreaking, cutting-edge technologies. We collect a ton of immunological samples from these patients that we enroll, and the idea is to do very advanced work like RNA sequencing data. Another novel project that we are doing is checking on TB transmission, where we use a novel equipment called the cough aerosol sampling system. So in this system, a patient coughs into a vacuum space that has culture plates, and then through the aerosolization that the patient gets, it's able to be captured in these plates, and we are able to grow these plates in a culture lab. And our thoughts is that through this CAS machine, we'll be able to check among the community who are people who are able to spread the disease more than others. We are calling it a principle of super spreaders. People who can be able to spread TB and discriminate people who can spread TB more than others. Aikari ya state ya phase 4 mwena wa Mulolongo kaunti ya Machakos ni mathararĩtie mĩhang'o ya ũgai wa mũgũnda ũmwe mwena ũcio kumana na ndũgamano ya ihinda rĩa ĩgomeire mũgũnda ũyũ. Ona thengia ya mabithaa borithi gũkorwo marĩ ho, aikari aya marambĩrĩirie gũtharĩkĩra na mahiga nyuguto arĩa maratongoragia ũgai wa mũgũnda ũyũ. Mũthia mabithaa borithi maracũngĩrĩrio kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ nĩguo kũrũgamia ndũgamano ĩno. Ni ndũgamano ya mũgũnda ĩreroire makĩria mathaa matatũ, aikari ya estate ya phase 4 mwena wa Mulolongo kaunti ya Machakos makĩyumĩria kũingata ũmwe wa andũ arĩa maugĩte mũgũnda ũyũ nĩ wake na ũrorere mĩhang'o-inĩ ya kũgayania gatagatĩ ka mathikuota.
aikari makierikana gukorwo maratharikagira agayania mugunda uyu kuma haraya makihuthira mahiga nyuguto kurugamia mihango ya ugayania wa mugunda uyu. Wao wameishi kusema wako na title deeds, then wanakuja kuongana police station, OCS anawapea maaskari, then wanakuja kukata shamba kwa nguvu. Pali watu wanapoishi mahali hapa ni watu ambapo wana ukarimu, na katika ukarimu wetu watu wametuchukulia kwa watu wadhaifu, ambapo wanainuka kila wakati kupika wamama wetu hapa, mandugu zetu hapa, mababa zetu hapa, kuwanyang'anya shamba. Kurigana na mugunda uyu uria ni wa ika imwe uri na ndogamano na ugo gutiri ugayania wothe ungihandika hatari ndogamano eno kwamba gutwithanio. Tukimwambia lete zile document aleti, tukimwambia aende kotini achukue kotoda sisi tutolewe aendi, chenye wanafanya ni kwenda hapa kwa station wanapewa askari. Kukata shamba lazima ukuwe na court order. Wao hawakuji na court order na hizo barua zao si za kuaminika. Wanakuja kukata mashamba zetu, kutubomolea nyumba, sangine wanaleta ghouls usiku kutupiga. Si angengoja koti iamue, ikisema ni kwake sisi hatuna shida, ikisema ni kwetu sisi tunaendelea kukaa. Ona kuri uguo uri uragweta mugunda uyu gukorwo uri wake na no uratongoria ugayania waguo ni eteteire riu akiugari na maratathi mothe makuonania mugunda uyu ni wake. Niko na title deeds zangu zote, ni huwa na rate na lipia rent kila mwaka. Lakini sasa maajabu ni wakati nimekuja kuanza kudevelop shamba langu hili, kuna wavijana wanakimbia pana mapikipiki, hawawezi kuruhusu udevelop kwako. Wananiambia wewe sio Mkamba, wananiuliza wewe unakujaje kwa Wakamba. Ningine agwetete ati aracungereirio kumatha ugitiri wa mafitha borithi riu akiuga ikari macungereiria ikare hugite matha mothe. Nake kamanda wa borithi sub county ni ya River ya Irathero Anderson Njagi akiuga no nginya magiheana ugitiri kwena muikari uyu niwe uri na maratathi. Wamenisaidia kusimamia, tumechimba mtaro round, lakini kabla tuanze tena wameenda wakakusanyika wakiwa wengi sana na wanarusha mawe sana. Sasa inatubidi kuondokea mawe kwanza, tuone namna ya kujisaidia. Mahali popote umenunua uruhusiwe na usimamiwe udevelop, manake hiyo shamba ni lako na yeye ni Mkenya, na Mkenya lazima hakuna mahali hawezi enda kufanyia kazi ama kujenga nyumba lake. Hadi ni Kameme TV, leto lako ni Bataru wa Mwagi. Mafitha borithi manyitanĩire na mafitha ugima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ macinĩte nyama kilo 300 cia mbũri iria irerĩkana nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Mafitha aya mahithũkĩtie nyama icio kĩharo-inĩ gĩtiganĩirio taũni-inĩ ya Kitengela, ona gũtuĩka amwe a aikari nĩ marainũkire na nyama imwe. Nyama afitha a borithi marakinyũkirie thutha wa ndeto kumakinyĩra atĩ mũingĩ nĩ wambĩrĩirie kũinũkia nyama ĩno ĩrĩa ĩratuĩka nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Gũkĩrĩkana nyamũ ĩno ĩratinangĩtio ĩgakindĩrwo mĩnyore ĩiganona na gũtigwo kĩharo-inĩ kĩmwe taũni ya Kitengela nĩ andũ matoĩkaine. Nilikuwa napita hivi nimeona kuna nyama hapa. Kaambiwa kuna nyama mzuri hapa, lakini sikuwa najua kama si mzuri. Ndio nimekuja kujionea, nimeona si mzuri. Aikari mwena ũyũ makiuga amwe a aikari nĩ maronekanire makiongania nyama ĩyo mbere ya maafitha a borithi gũkinya. Sasa wale wamechukua nyumbani hawajafanya vizuri. Wajilia achijali kwa maisha yake ama ajali maisha ya watu wake. So si vizuri kwa wale wamechukua. Kama wamechukua wasitumie, warudishe, watupe, wapeleke mahali nafaa kupelekwa. Kama imeshanyakuliwa kama sapa juni, hatujui imepelekwa mtaa gani. So kuanzia, hata tuseme tu kuanzia saa hizi, tunaomba saa hizi tu waanze kutembea wakiangalia mahali popote penye wameweka hizo vitu, ati wanachoma ama wanapika supu ama mutura, waulize ametoa wapi material. Hatujui kama hii nyama ni gonjwa, mwenye kutupa hapa ametupa kwa sababu amepata hii nyama haiwezi uzika. Maombi kwangu ni kama umebeba hii nyama, kama umepeleka kwako, tafadhali naomba rudisha, utupe kwa choo, uchome, isikuliwe. Monica Munio uria ni muruti wira wa muingi augite ino ni nyama igicungiriria mororo ma ugima wa mwiri kuri muingi, akiuria aria magikorwo mamikuwete mamite niguo kurigiriria ikuo. Wale wanatengeneza samosa, wale wanatengeneza wanapika mitura, tafadhali na waomba msitumie hii nyama kupikia wakaaji wa hapa, kwa sababu hii italeta maafa, watu watakufa, watu watagonjeka. Tungeomba Kajiado County, government of Kajiado County, vijana ambao wamefungua hizi business za mutura, supu, nini, wajaribu kutuangalilia.
Manake si wenye kupita njia, hatuwezi jua kama ametoa hapa ama ametoa wapi. Ndeto ino yukitarire gukoretwo na mututhuko wa murimu wa kolera icigo imwe cia kaunti ya Kajiado ari ni hamwe na tauni ya Kitengela. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Washege. Munini wa President Rigathi Gachagua ni ateanĩirie ũhotekeku wa kũgĩa na mĩario ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akĩaria arĩ mwena wa Eldoret hĩndĩ ya kũheana mbembe makonia 1,000 kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Gachagua oigĩte atĩ arĩa makoretwo makĩũrĩra kana makĩũria kũgĩa na mĩario nĩ mabatie nĩ kũgĩa na ũmenyo wa matanya ma Raila. Irari mĩhang'o ya kwamũkĩra makonia 1,000 ma mbembe kuma kũrĩ arĩmi a mwena wa North Rift, mbembe iria cikũheanwo kũrĩ famĩlĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Tuongee na hiyo mzee ama tuachane na yeye. Na nĩ mũcemanio-inĩ ũyũ munini wa President Rigathi Gachagua araheanire mũrũgamo wa thirikari wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Gachagua akiuga atĩ gũtirĩ na itanya o rĩothe rĩa thirikari kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Wanajaribu kutugawanya ati President William Ruto anataka mazungumzo na mzee kitendawili, ati yule anakataa ni Gachagua na ichongwa. Mimi ningetaka niambie hawa msijaribu kugawanya sisi. Rais William Ruto na sisi zote hatuwezi kaa chini na muhalifu. Mĩario ĩno ya Gachagua yũkĩte kũrũmĩrĩra rĩtana kuma kũrĩ atongoria a kĩndini na kĩwonjoria makĩũria kũgĩa na mĩario gatagatĩ ka Raila na President William Ruto nĩguo kũhorohia ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Mazungumzo tutakuwa na yeye ni atuambie ile pesa walipora na watu ya Uhuru wakapeleka ng'ambo watarudisha siku gani. Hiyo ndio mazungumzo tunaweza fanya na yeye. Ile mazungumzo tunataka kufanya na yeye ni ile mali umeweka watu yako kuharibu Nairobi, mtawalipa siku gani? Gachagua gũkĩrĩ ũguo nĩ akomithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanirio akiuga atĩ yarĩ na muoroto wa kũiya na gũthũkangia indo cia mũingĩ. Kama wa viongozi wa kanisa wangetaka kutusaidia, wangetaka kuwe na amani, mwenye kuchafua amani ni huyo mzee. Mwenye kuharibu mali ya Kenya ni huyo mzee. Wamuite, wamzungumzie, wamuombee awachane na fujo, akae na amani. Ũmwe wa marĩa Azimio ĩrenda thirikari ĩhingie nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na irio, na Gachagua augĩte thĩna ũyũ kũninwo nĩ mĩbango ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari ya kũgacĩrithia ũrĩmi nĩguo kũgĩa na magetha maingĩ. Toka uchaguzi kumekuwa na amani. Mwenye kulete fujo ni huyu. Sasa mnatuambia ati tumuongeleshe kuwe na amani na ndiye mwenye kuleta fujo. Hau? Si mwenye kuleta fujo anajulikana? So viongozi wetu wa dini tunaomba nyinyi kwa heshima, tafuteni muhalifu mwenye kuleta fujo, muongee na yeye muombe. Ngwatanĩro ĩno ya Azimio yugĩte no ĩgũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno, rita rĩrĩ makiuga ĩrĩtabanagio maita merĩ oro kiumia. Tutaendelea mpaka tufike kule tunaelekea. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Ndudu ya maspika ya bunge cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto cia MCAs nĩguo gũtigĩrĩra ũtambũrũkia wa mahinya nĩ warutithio wĩra ũrĩa gũbatie, na makĩaria marĩ mwena wa Mombatha hĩndĩ ya gũkũngũĩra kwamũkĩrwo gwa spika wa Kwale Seth Kamanza kwao mũciĩ. Spika makĩria ma 35 arĩa marekinyĩtie maugĩte marĩ na mũbango wa gũtetera MCAs mongererwo mĩcara ĩrĩa mamũkagĩra nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao. Judy, wale wengine wanatuwakilisha na ndugu yetu Motela Kamanza. Tutahakikisha kuwa wale ma MCA wapate ile reimbursement yao full na isikatwe na KRA, na ni kitu ambacho tutajaribu kukiwania ili waweze kupata ile haki, kwa sababu ile ni kama double taxation. Kwa hivyo tutajaribu kusaidia welfare wa MCA wote Kenya nzima, kwa sababu ukiangalia mshahara wa MCA sahi ni 86,000. Kwa hivyo ni maonevu, kwa sababu MCA ndiye kiongozi wa chini kabisa. Kwa hivyo tutajaribu kuweza kuangalia welfare ya MCA iweze kuangaliwa katika hadhi ya ile ofisi ambayo inavyohitajika. Katika kaunti ya Kwale, kama vile ambavyo nimekuwa nikisema kwa vyombo vya habari vingi, ni kuwa nitahakikisha kuwa kutakuwa na bunge mashinani. Tutakuwa tunaenda katika kila ward,
tunaita wananchi, wanatuambia shida zao, tunawasikiza. Tukishawasikiza tunafanya bunge pale waweze kuona ni kiongozi yupi ambaye anayefanya kazi na ambaye hafanyi kazi. Kitu ambacho ninaweza urge our national leaders waweze kukaa wakaelewana, kwa sababu miaka mingi tumekuwa katika hali ya sitofahamu ya siasa, na huu ndio wakati ambao tunaweza wanasiasa kuja pamoja wakaweza kusikizana ili mwananchi aweze kupata development. The more we fight, the more development will not be reached to the wananchi. Akenya riu mari na mweke wa kuigwatira nyumba na njira ya raithi kugerera ngombo iria riu mariheagwo na kuriha thutha wa miaka 15 na marihi ma njoherera mari ni gicunje gia 9.9 hari igana. Uhoro uyu ukite kurumirira ngirimiti iria ikiranirwo gatagati ga bengi ya cooperative na ruhonge ruria ruramataga uheani wa ngombo cia nyumba guku bururi-ini KMRC. Ruhonge ruru riu ni rurekereirie kigina kia muigana wa ciringi milioni 549 cia mwaka uyu, na bengi ya cooperative ni kuongerera kigina ota kiu. Akenya aria mamukagira mushara utakirite ciringi 150 nio magukorwo makigunika na njira nene na mariheagwo ngombo itakirite ciringi milioni 6. Mubango uyu riu ni utanyitwo kunyita itemi rinene hari igeria ria thirikari gutigirira o Mukenya ni egwatira nyumba na njira ya raithi. Hamwe na uguo, bengi ino ni guthundura ngombo ingi kuri ene nyumba na ene kandarathi niguo gutigirira nyiti itemi othe sekta-ini ya waki wa nyumba ni irahota kuona mbeca. Thutha wa tauni ya Juja kwambatirio ngathe na gutuo muthubari hari tauni 6 iria thirikari ya kaunti ya Kiambu irahambirie ngathe, muingi wa Juja ni uheanite uria ungienda mbeca iria igayagirwo muthubari ucio ihuthikage. Kiria kana maugite ati muhuraniri wa mbere ni kana muharini wa mbere ni uthondeki wa barabara iria muigite ikoretwo ari thina munene kuri ona mai matheru ma kuhuthirwo micii-ini. Sana kwa fursa hii. Tugukorwo tukihota kuonjorithia tukutwarithia na iguru tondu kaunti icio igiri ni kuonania ati ni maukorwo mena unyitaniri munene muno wa uhuri wa biashara, na koguo nikio undu ucio turawikira kipaumbele na nigetha tuhote kuhingurira aikari a Juja na aikari a Machakos mweke wa kuhura biashara. Arafu naguo uthii wa na mbere no kuhinguka tondu bara twamihingura kuu no kuo riu tukuhota kuhingura iganda, no kuo tukuhota kuhingura mabiashara mangi manene, na koguo ni kindu kiega muno kindia turenda gukorwo tukihota gugika thiini wa miaka 5. Ni ndenda kwira aikari a Juja ni turagire na municipality uria turabanga mibango iria iguteithiriria andu othe a Juja uhoro-ini ukonaine na matawa, uhoro-ini ukonaine na sewer line, mathina maya tukoretwo namo ma barabara, tondu nitugukorwo tukiheo mbeca iria tugukorwo tukiheo ni World Bank niguo tutigirire ni twathondeka maundu macio mothe matatu. Ni turamenya kwina kigina kiumite na ni twaritie nao magoka tukaniria nao na makaiga ni megututhondekera. Riu thoko itu iria kwa ira ni kwarahaga muno, gukagira mai maingi muno, andu ingi magacafa. Turahoya thibitari ya Gashororo ituike ya kuriukio na ituike level 4, na thibitari ya Gashororo mugathe Uhuru wa Kenyatta ni asainire AMREF ituike partners, ni turori horo ucio rumirirwo nigetha matuike magukinyaniria partnership ya Gashororo level 4 na AMREF. Barabara iria tungikirwo turamio na ko ni barabara iria twina cio cikirwo rami ni wega muno makiria. Riboti yo kuma kuria Juja kaunti-ini ya Kiambu niyo yatuhingira Mohoro Gitau miaraho ya umuthi, na tugakiuga ni ngatho muno ni undu wa kugwetekera gutwarana hamwe na ithuĩ kuma riria twambiriirie ndurumeni matura-ini o nginyagia riu twarikia, na ni tugugithie na mbere na gukimatha maundu matiganite maria maragithie na mbere kundu gutiganite ni undu wa mohoro maitu maria makurumirira, na tugagikuria witikire gutwarana hamwe na ithuĩ ona thiini wa tabarĩra iria cigucoka cirumirire thutha uyu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri tuma na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko gĩa na mĩaraho mĩega.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na marito ũtũrĩra kũrĩa njĩria.